Tegũthangania wĩtheretie. Matu ma Jehova matirĩ njika, wa muoyo gwatĩirie nĩegũkũigua. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo. Hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Mwana angĩhoya ithe, mũgate aũtie, ndangĩnengererio ihiga nĩ ithe. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo. Hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Wĩhotore nama, ũhoe Ngai, mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩũkũheo. Hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Amen. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno Ngai witũ na twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra na gũtwĩhokera ũtungata ũyũ ithaa-inĩ rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Watwĩhokera wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Watwĩhokera wĩra ũyũ nĩgetha tũũrute kũringana na ũrĩa ũgũtwatha na ũrĩa ũgũtwĩra. Nĩ tũgũthikĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa ma na nĩ tũgwathĩka kũringana na ũrĩa we ũrenda. Arĩa megwathĩka na arĩa mekũigua mũgambo waku mawathĩkĩre Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ngoro iria ũkũgarũra na ngoro iria ikũhonoka na cikumbũre ciuge wĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire ngoro ici citũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire meciria maya maitũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai thayũ witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani, gĩkĩ ũharĩrĩirie mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Jesu nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũtũharĩrĩirie. He bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ na ũnjĩre ũrĩa ngwĩra andũ aku. Arĩa mekũigua mathĩkĩre mũgambo waku marathime. Arĩa mekũria ciũria he roho wa ũũgĩ wa kũmacokeria. Arĩa mekũbatara ũtungata ndeithia hote kũmatungata na kũrĩithia ngoro ciao. Arĩa megũka kũrĩ niĩ mahinyarĩte ngoro na meciria tũma ngoro ciao igĩe na hinya. Arĩa megũka morĩtwo nĩ thayũ Ngai he ciugo cia kũmarĩria nĩgetha magĩo nĩ thayũ. Arĩa megũka matarĩ na wĩtĩkio he kiugo gĩa kũmarĩria nĩgetha magĩe na wĩtĩkio. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mahingĩrĩirio ndeithia hote kũmahingũrithĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa hinyaru mũthamaki wa thamaki ndeithia hote kwaria kiugo gĩa kũmekĩra hinya na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo mũno. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani ngĩkwĩra ĩtĩkĩra tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno maitho-inĩ ma andũ aya, ona ti kwagĩrĩra njagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ona gĩa ũthamaki. Ona gũkũ mũhuro wa riũa ti kwagĩrĩra njagĩrĩire. Ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti kwagĩrĩra njagĩrĩire. No tha ciaku na no kanya ũhete ngorwo ngĩarĩria andũ aku. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa ndagĩka ici wahe. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wa second ici wahe. Ona mathaa marĩa ũkũhe no ngũgũtĩa na nĩ ngũgũkumia. Ndagĩka iria ũkũhe no ngũgũtĩa na no ngũgũkumia. Thikũ iria ũkũhe Ngai kĩgongona kĩa ma no ngũgũtĩa na nĩ ngũgũkumia. Ciumia iria ũkũhe ona mĩeri ĩrĩa ũkũhe ona mĩaka ĩrĩa ũkũhe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we wiki nowe ũngĩhotithia. Korwo nĩ andũ marorio tũngĩakuire na tũthikwo tene. No twĩ muoyo nĩgetha tũgocithie Jehova Ngai mũtũra muoyo. Twĩ muoyo nĩgetha mawĩko ma Ngai monekane. Na nĩ tũkwaria kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩhunje thĩ yothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. He ngoro ĩno yakwa thayũ na meciria makwa mahe thayũ. He rũrĩmĩ rwakwa gwĩtĩkĩrĩka na ũreke njarie ciugo ciumanĩte na kũrĩ we. Eheria ũmũndũ, eheria ũniĩ thĩinĩ wakwa. Weherie roho nginya wa mwĩtĩo Mwathani. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa maũhe kũnyiha na gũgwathĩkĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa maitho maya matwĩroreire, nĩ wega nĩ tondũ wa matũ maya matũthikĩrĩirie, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ Facebook-inĩ na arĩa marĩ YouTube-inĩ, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya twendete mũno, na arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa tũaine nao, marĩ arata aitũ, Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndamahitha na ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmarĩithie ũmatungate na ũmaririkane. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩgũtĩa na tũgĩgũkumia, twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki wa athamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe maratwĩrorera live Facebook-inĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mabataro mao nĩ ũmoĩ Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa ma mathĩna mao nĩ ũmoĩ, na ndamaneana na kũrĩ we Ngai nĩgetha ũmaririkane na ũmahotanĩre. Garũra meciria mao, arĩa mena meciria mathũku, arĩa mena meciria ma thayũ, Ngai kĩgongona kĩa ma meke maũndũ mega motugi. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate na ũmamenyerere nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai kĩgongona kĩa ma tũgĩtwarana hamwe nao na tũgĩthoma kiugo gĩaku, korwo wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Arĩa hinyaru mekĩre hinya Mwathani, arĩa matarĩ thayũ mahe na tha, mahe thayũ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma matarĩ na gĩkeno harũrũkia gĩkeno, arĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ mahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra tũthererie kĩgongona gĩkĩ no twamũrĩre. Nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Grace, nĩ wega nĩ tondũ wa Reverend Lecho, nĩ wega nĩ tondũ wa John Kuria, ona nĩ wega nĩ tondũ wa Nahason, ona nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ timu ĩrĩa ĩngĩ yothe tũrĩ nayo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai twarana hamwe na ithuĩ no twĩke maũndũ mega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tahumbũria rwĩmbo namba 77 tondũ tũrorete gũtiriha ũhoro wa guoko gũkũ kwa Jehova, na nĩgetha andũ aya Ngai manyite na mamenye nĩ moimĩte cioho-inĩ iria marĩ thĩinĩ wacio. Okorwo ndirahĩtia. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya gĩthambia wega, kĩhumba nguo ya ũhonokio kwa Waing'a, Ndigacoka. Gwake rĩngĩ Ndigacoka. Ndĩramenya toko matinanyitane namba cigana Pastor Grace nĩ namba 77 namba nyĩmbo-inĩ ici cia kĩroho, tondũ nĩ tũhunyũkĩte, nĩ tũhunyũrĩtwo mĩaka mĩingĩ nĩ ndaimono, no nĩ tondũ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ, maguta nĩ megũitĩka igũrũ rĩa mĩtwe-inĩ itũ na nĩ tũgũtungata Ngai twĩ hamwe. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya gĩthambia wega, kĩhumba nguo ya ũhonokio kwa Waing'a, Ndigacoka. Gwake rĩngĩ Ndigacoka. Ndarĩ mbere ya mũtharaba, ndarĩ mbere ya mũtharaba, Caitani akĩigua ndigacoka kwa Waing'a, Ndigacoka. Gwake rĩngĩ Ndigacoka. Mũrata watũra kwa Waing'a, mũrata watũra kwa Waing'a, ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni, Jesu aragwĩta kũhonokie kwa Waing'a, Ndigacoka. Gwake rĩngĩ Ndigacoka. Nĩngenete nĩ kũhonoka, nĩngenete nĩ kũhonoka, ndaririkana wĩra wa hinya rĩrĩa ndatũire gwa Caitani kwa Waing'a, Ndigacoka. Gwake rĩngĩ Ndigacoka. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya gĩthambia wega, Kĩumba nguo yonokio. Kwa Waing'a. Ndigacoka. Kagwake rĩngĩ. Ndigacoka. Nĩngenete nĩ kũhonoka, nĩngenete nĩ kũhonoka, ndaririkana wĩra wa hinya rĩrĩa ndatũire gwa Caitani. Kwa Waing'a. Ndigacoka. Gwake rĩngĩ. Ndigacoka. Kamũrata watũra kwa Waing'a, mũrata watũra kwa Waing'a, ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni, Jesũ aragwĩta kũhonokie. Kwa Waing'a. Ndigacoka. Gwake rĩngĩ. Ndigacoka. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesũ akĩnjoya gĩthambia wega, kĩhumba nguo ya ũhonokio. Kwa Waing'a. Ndigacoka. Gwake rĩngĩ. Ndigacoka. Nĩngenete nĩ kũhonoka, nĩngenete nĩ kũhonoka, ndaririkana wĩra wa hinya rĩrĩa ndatũire gwa Caitani. Kwa Waing'a. Ndigacoka. Gwake rĩngĩ. Ndigacoka. Nĩngenete nĩ kũhonoka, nĩngenete nĩ kũhonoka, ndaririkana wĩra wa hinya rĩrĩa ndatũire gwa Caitani. Kwa Waing'a. Ndigacoka. Gwake rĩngĩ. Ndigacoka. Mũrata watũra kwa Waing'a, mũrata watũra kwa Waing'a, ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni, Jesũ aragwĩta kũhonokie. Kwa Waing'a. Ndigacoka. Gwake rĩngĩ. Ndigacoka. Kwa Waing'a. Ndigacoka. Gwake rĩngĩ. Ndigacoka. Nĩ wega tuge tũtigũcoka kwa Waing'a tondũ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ, na rĩu nĩ ũtaũkĩtwo nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa kũrenda gwĩka nawe igũrũ rĩa ũtũũro waku, igũrũ rĩa mũikarĩre waku. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩmenyete, wĩtaũkĩtwo, ũtaũkĩtwo nĩ maica marĩa ũraikara, ũmenyete maica macio ũraikara timo ũbatiĩ nĩ gũikara lebo-inĩ ĩyo rĩ, waya gũkorwo na tiyo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ nginya financially, no tondũ wa Waing'a gũkuoha nĩ wega wĩtĩkĩre kuma kuo, na nĩgetha wĩtĩkie Ngai witũ nĩ ekũhotana na eke maũndũ mega motugi, neke maũndũ manene ũtũũro-inĩ waku. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ mwena-inĩ wakwa wa channel yakwa ya YouTube, aha, na Bishop John Gĩthirĩ, na no tũrĩ na page ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ ndĩretĩkia maũndũ macio mothe nĩ tũranyitanĩra namo nginya mwena-inĩ wa Facebook, Bishop John Gĩthirĩ, kũu guothe twĩ kuo, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwĩ karibu sana, na nĩ wega nĩ tondũ ira tũtinahota gũthoma ndũmĩrĩri. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na nĩ ndona mũrĩ o kuo na no mwĩyũmĩrĩirie, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega kũmagĩrĩria na gũkiragĩrĩria na kwagaga kũng'ũrĩka, kwagaga kũrakara, tũtikae kũrekereria ndaimono iataki ngoro citũ kana meciria maitũ. Atĩ ũmũthĩ rĩ nĩwakĩmenya Bishop ndanatũthoma, ndanatũgweta, no twĩ hamwe mũno, ngoro-inĩ yakwa mwĩho mũno nĩ tondũ mwĩ gĩkeno gĩakwa wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani. Atũmwo matiatiganaga nĩ kwenda nĩ nduma yagĩaga, na mahinda marĩa atũmwo a Jesũ Kristo matũraga marĩ arutwo, tondũ kwĩ hĩndĩ matuĩka marĩ arutwo, na rĩrĩa matũraga marĩ arutwo nĩ makindagĩria na makarutwo na magathomithio, no rĩrĩa magimarire roho wa Ngai agĩũka magĩtuĩka atũmwo, magĩtũmwo nĩ tondũ matietigĩrire roho wa guoya ũgĩthenga thĩinĩ wao, roho wa guoya ũgĩthengio nĩ roho mũtheru wa Ngai, na wathengio makĩũmĩrĩria ngingo, makĩmenya rĩu nĩ ihinda rĩa kũhonia ruo totia, nĩ ihinda rĩa kumĩra na gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũguo rĩrĩa mũndũ e mũrutwo nĩ tofauti na rĩrĩa ũgũtuĩka wa gũtũmwo. Na rĩu tondũ tũrĩ arutwo ithuothe a kiugo kĩa Ngai, nĩ ndĩretĩkia kwĩna hinya ũrĩa ũkũgĩa ho igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, thutha wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na nĩgetha ũtuĩke mũtũmwo, na watũmwo ũkinyie ndũmĩrĩri ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, nĩ tondũ wa Mwathani. Mwĩ karibu sana arĩa makinyĩte mwena-inĩ wa YouTube, na arĩa makinyĩte mwena-inĩ wa Facebook, arĩa makinyĩte mwena-inĩ wa page yakwa. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na mũigue tu mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũmũhoyagĩra, na ti kwĩyugithia kũrĩa andũ moigaga meyugithagia, nĩ tũmũhoyagĩra nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ kanitha ũrĩa Ngai atwĩhokeire mahinda maya. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twĩ hamwe mũno, mwĩ karibu sana. Arĩa ngwĩrĩte nĩ ngũhũrĩra thimũ nĩ kũremire, nĩ nyingĩhirie maũndũ mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Na arĩa twakĩhota kwaria nao, Ngai witũ amarathime na meke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ kwa wainga tũtigũcoka, ũhoro wa marakara tũtige, ũhoro wa kwaga gũkindĩria tũtige, ũhoro wa kĩagago tũtige, na ũhoro wa maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, marĩa manatuoha, marĩa manatũma tũtũre tũterethete. Nĩ ndĩretĩkia guoko gũkũ kwa Jehova kwĩ hinya, ti kuonju, nĩ gũgũtũruta cioho-inĩ icio, na nĩ gũgwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma rĩu nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ũraigua, nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na ũndũ mwega Ngai egwĩka. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube, ndĩrenda gũthoma message, nĩ ndĩrona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lil Team, ehe, ehe, wambĩrĩria rũgongo. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tabi Tabi, welcome Bishop London, ehe, presented. Ngai akũrathime mũno Tabi Tabi, ũrĩ bũrũri wa London, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. God's Child, hoyana nĩ ũkũheo, welcome Bishop, Pastor Grace na online family, tũgoce Ngai, amen. Ngai, God's Child, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugi, na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magdalene Wangũi, karibu sana Bishop na ngwatanĩro yothe ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũigue kiugo kĩa Ngai. Isaia 41:10, ehe, 11, ngwĩciria nĩ yugĩte tiga gwĩtigĩra we Jakubu kagunyũ gaka. Ngai witũ arotũteithia mũno tũtige gwĩtigĩra na tũtige kũgĩo nĩ roho wa guoya, na nĩ wega tũiganĩre nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũka. Magdalene Wangũi, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega motugi. Teresa Musume, praise God Theophilus family, amen. Ngai akũrathime mũno Teresa Musume na agwĩke maũndũ mega mohotani. Annie J, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega, nĩ ndakuona na nĩ ndongorire nĩ ũkũgeretie kũhũra thimũ no nĩ nemirwo nĩ gũcokia, no Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ nĩ ngoragwo ngĩririkana ũndũ ũcio no ndĩwĩkaga ona ndacererwo. Florence Mũrĩithi ũkoiga praise God Bishop, Ngai akũrathime mũno Florence Mũrĩithi na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkiragĩrĩria na nĩ mũngiragĩrĩria na nĩ mwetagĩrĩra, ona ndacererwo nĩ kũhũra no hũraga thimũ na no twaranagĩria. Nĩ mũndĩritũ, praise God Bishop, ngatho kũrĩ Ngai tondũ nĩ atinda atũmenyereire, ngumo na ũgoci imũcokerere, karibuni sana. Nĩ mũndĩritũ, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega motugi na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ũru ũrĩa wothe ũgũthiũrũrũkĩirie ũrokweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mary Wanjikũ, praise God Bishop and Pastor Grace, thank you God for this evening, tuned from Saudi Arabia. Nĩ wega mũno mũno Mary Wanjikũ, Ngai akũrathime na akũhotanĩre ũrĩ bũrũri wa Saudi Arabia, na ndakũhitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai na thakame-inĩ ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigisi. George Kĩarie, karibu Bishop and the Theophilus family, Ngai akũrathime mũno George Kĩarie na gwĩke maũndũ mega motugi na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. George Kĩarie, wĩ kũrĩa ũrĩ, Ngai akũririkane na gũtoranĩrie na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ruthu Kanja, welcome Bishop, tuned kuma Kahawa West, Ngai akũrathime mũno Ruthu Kanja na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi na wega na tha cia Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩaku. Mark Kariuki, good evening Bishop, Mark from Limuru, God is great, ndahoya Ngai akũgitagĩre hĩndĩ ciothe, welcome and all members are much welcome. Ngai nĩ atũteithie kũhana kũhana thumu mũgũnda-inĩ wake, amen. Ngai akũrathime mũno, nĩ ũguũrio mwega, nĩ wega. Ngai akũrathime mũno Mark Kariuki na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega tũhane thumu mũgũnda-inĩ wa Ngai, na thumu wĩkagĩrwo rĩrĩa mũmera ũrahandwo, thumu wĩkagĩrwo rĩrĩa irio irathikĩrĩrwo, nĩgetha irio icio ikagĩa na hinya, nĩgetha irio icio ikagĩa na afya, irio icio ikagĩa na ũthaka wĩho na riri wĩho. Ngai amũrathime, akũrathime mũno Mark Kariuki nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio. Josephine Kimani ũkoiga amen, Ngai akũrathime mũno Josephine Kimani na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Alice Kamenjo, Volume iko chini please. Nĩyoka wega. Ah, Ngai akũrathime mũno Alice Kamenjo nĩ tondũ wa kwaria na nĩ tondũ wa kuga volume ĩ thĩ. Ngai akũrathime mũno. Nĩ tũkenaga tũkĩrũngwo na nĩ twendaga gũthikĩrĩria mũno mũno kuma kũrĩ inyuĩ, tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na mũtirĩ roho wa kĩũnũhu. Mũngenagia tondũ mũtirĩ roho wa kĩũnũhu, no roho ũrĩa mũkoragwo mwĩ naguo ũrĩa ũmakagia nĩ wa gũthikĩrĩria na kũrũnga na kwenda Ngai. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ nĩ maũndũ mega mũkoragwo mwĩrirĩirie. Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Miriam Mwangi, welcome Bishop. Ngai akũrathime Miriam Mwangi na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Margaret Kirwes, Ngai akũrathime mũno Margaret Kirwes. Ah, Ngai agwĩke maũndũ mega na Ngai akũhotanĩre, na Ngai nĩ akwendete na Ngai arĩ na mũbango mũnene mũno igũrũ rĩaku, na korwo andũ aingĩ no mamenye maũndũ marĩa Ngai aranguũrĩria manyu nĩ kũmaka mũngĩmaka, no Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũtugi, tũtigũkĩaria mũno. Alice Kamejo iko sawa sasa, Ngai akũrathime. Naomi Wambui, welcome Bishop. We are so much waiting God to use. Amen. Naomi Wambui, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugi no tũre tha-inĩ cia Ngai. Teresa Musume, thanks to the Most High God. We are glad to have the complete family. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Teresa Musume. Catherine Njeri, tuned. Ngai akũrathime mũno Catherine Njeri na gwĩke maũndũ mega motugi. Sarah Blessed, Ngai akũrathime na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Lilian Ihinga, good evening Bishop and the whole team. Hwaĩ-inĩ mwega ũyũ Ngai atũkinyanĩria twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ nĩ mona gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ, ona gũkorwo tũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ haha tũikarĩire nĩ hinya wa Ngai, nĩ kĩama kĩa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai. Gũkĩra ona ũkahota kwĩnogora ũguo nĩ kĩama kĩa Ngai. Kũhota kũruga gakima no ũkarĩa, kũhota kũhiũhia tũmaĩ no ũkanyua, kĩu gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Anisia Njerũ, good evening Bishop, Pastor Grace and all members. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ gũtuonithania rĩngĩ. Ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ kũrĩ we. Tuned Lauda Kariobangi, Ngai akũrathime mũno Anisia Njerũ na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na kũu roundabout Kariobangi, Ngai witũ arokwĩhokera kuo na agwĩke maũndũ manene. Jimmy James, please God Bishop, tuned another great evening God has granted us. Amen. Jimmy James, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Apostle Esther Macharia ũkoiga tuned from Mwĩhoko, waiting to the wise teaching from God through you Bishop. Ngai akũrathime mũno Esther Macharia na gwĩke maũndũ mega motugi. Reke ngumo no gũcicokerere Ngai na wega wa Ngai witũ ũmũkinyĩrĩre ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ mũndĩritũ ũkoiga amen, amen. Ngai amũrathime mũno na gwĩke akũrathime mũno na gwĩke wega. God's Child ũkoiga amen. Beatrice Ngugi ũkoiga amen, amen, amen. Anicia Njerũ, amen. Blessed Grace, amen. Lilian Ihinga, amen and amen. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Ĩni ĩni, hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya nĩguo ũratwarĩra Ngai mabataro maku mothe, nĩguo ũraria na Ngai, na nĩ wega kũgĩaga na ũũgĩ na ũtaũku wa kũmenya rĩrĩa ũraria na Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Na nĩ wega ona mũndũ ũrĩa wĩ haha na arĩa matarĩ ho na mwĩrane na arata anyu, nĩ wega ona wĩ nyũmba-inĩ yaku ũkamũra harĩa ũrĩhoyagĩra Ngai, harĩa ũrĩtagĩra thoguo ũcio wonaga hitho-inĩ. Andũ a Theophilus Church nĩ twona mathomithia ona ikoi ici wonaga atumia makuĩte, nĩ twona mathomithia ũhoro wacio nĩ tondũ ikoragwo irĩ na bata wĩra-inĩ wa Ngai, no andũ aingĩ matimenyaga na matitaũkagwo. Na ũngĩkona mũtumia mũũgĩ nĩ akuaga karĩthũ, na nĩ ndũthagĩrĩria rĩngĩ kabeti ka mũtumia wakwa, na ndũkorie ndũthagĩrĩria ngĩrora kĩ, ngakora rĩngĩ he kanyũi, hena karĩthũ, hena kikoi, ngamenya ũyũ nĩ mũtumia mũũgĩ. Mwathani arogocwo. Mũtumia mũũgĩ nĩ athiaga eharĩirie, na ndũthagĩrĩria ngona gatagatĩ-inĩ ka gĩkoi kĩrĩa mũtumia akuaga, andũ aingĩ matirĩ mataũkwo nĩkĩ kĩu makoragwo makuĩte, na andũ aingĩ matirĩ mataũkwo nĩ hinya wa nguo ĩyo, hinya ũrĩa ũkoragwo nguo-inĩ ĩyo ya kĩkoi. Hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ tũkũmũthomithia nĩgetha ndũkanaire kĩkoi, na wĩ mũtumia ndũkanatige kĩkoi. Tigana na rĩthũ rĩu, rĩthũ nĩ tũrĩthũ nĩ tũkoragwo rĩngĩ tũrĩ o tũrĩthũ we, no kuaga kikoi na Ngai agwĩke maũndũ mega. Na ti kuga atĩ no nginya gĩkorwo gĩ kĩa goro, kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya tũcihoere ikoi icio, tũcihoere na tũciamũre nĩgetha harĩa ũrathiĩ kũhoera. Wonaga andũ amwe na ũrĩa ũngĩ ta Ithĩramu maruta mũgeka wao makahoera na ngai ciao nĩ imaiguaga. Ona ithuĩ nĩ tũkũhĩga na nĩ tũgũkĩra, nĩ tũrĩmwĩra, nĩ ndĩmwĩra ũrĩa Ngai egũtũteithia, na nĩgetha atumia arĩa twĩ nao na airĩtu arĩa twĩ nao tũkuage ikoi, tũtigacitigage ibeti-inĩ. Na ona mũtumia wakwa angĩriganĩrwo nĩ ndĩmũririkanagia, tondũ kikoi kĩ bata mũno wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkinyĩte kũ rĩu? Esther Masaria. Haha kĩanda. Melilobi, Melilobi, good evening Bishop, Pastor Grace and team, happy to be alive. Amen. Ngai akũrathime mũno Melilobi na gwĩke maũndũ mega motugi na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mĩrĩ gĩtũ. Amen, amen. Mĩrĩ, mĩrĩ wa cuka gĩtũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega mĩrĩ na nĩ ũkirĩte mũno no Ngai akũrathime ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kawangware. Stephen Mũrĩithi, good evening Bishop John, praise God. Amen. Stephen Mũrĩithi, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũũria tha-inĩ ciake. Nĩ mũnderitũ no kũgoca Ruthu Kanjo koiga amen. Esther Major tuned ready to be blessed, amen. Jane Masaria no kũgoca, DJ no kũgoca, Janet Bogo, good evening church, thanking God for a glorious week. Karibu Bishop, amen. Janet Bogo, Ngai akũrathime. Steve Veronica, prayer request ya afisa ya shule imekaa sana, tuna three together we pray in Jesus name, be blessed. Ndinanyita wega, Steve Veronica, na nĩ ũkũhũrĩra thimũ nĩgetha ũndarĩrie wega na Ngai witũ nĩ egũteithia. Icio bica nĩ ikuma, gũtirĩ kũndũ andũ mekũhingĩrĩrio gũthiĩ. Andũ a Ngai, gũtirĩ kũndũ mekũhingĩrĩrio gũthiĩ. Mũrakĩhingĩrĩrio gũthiĩ nĩkĩ na twĩrĩtwo tũhunjie thĩ yothe? Ona kũndũ kũngĩ gũtirabatarania ciũria, no gũthiĩ kũneana marũa ũkaigĩrĩra hau na makahĩtũkio ũgathiĩ. Na ndũkanetigĩre, nĩ tondũ thĩ ĩno ti ya andũ, nĩ ya Ngai, na gũtirĩ kũndũ tũtegwĩtĩkĩrio gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũguo ndũkaneke ũndũ wĩna guoya. Favor C Blessed no kũgoca. Golchel, ndakuona. Aha, Ngai akũrathime. Kwa inga ndũgacoka. Anicia Njerũ, Ruth Kanja, Magdalene Wangui, Anigiria, nĩndakuona, Ngai akũrathime. Joyce Wambui Kiongo, joyful, just tuned in, looking for today's word. Welcome everyone and have a peaceful weekend. Amen. Ngai akũrathime mũno Joyce Wambui na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngai witũ akũhotanĩre, Joyce Wambui Kiongo. Teresa Favor C Blessed, Teresa Musume, Blessed, Tabi Tabi, Blessed Grace, Lil Timo, nĩ ngenete nĩ kũhonoka. Amen. Ngai akũrathime mũno Lil Timo na Ngai agwĩke maũndũ mega. Nĩ wega kumbũra na ũgakenio nĩ ũhonokio na Ngai arekererie gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wanyu. Favor C Blessed, nĩ ngenete nĩ Jesu kũhonokia, kwa inga ndigacoka. Mark Kariuki, Ruth Kanja, gwake rĩngĩ ndigacoka. George Masaria, kwa wainga ndigacoka. Amen. Wakiũru Mwangi, we declare God's protection to bishop, family and entire team. Ayora an entire team plus the congregation. Amen, amen. Ngai amũrathi akũrathime mũno Wakiũru Mwangi na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ihoya rĩu watũhoera tũgitĩrwo nĩ Ngai, tũmenyererwo nĩ Ngai na tũikario nĩ Ngai. Na kwa waing'ani mũndĩri aroiga ndagacoka. Samuel Gitau aroiga karibu Bishop na Pastor Grace. Esther Menja, I will never go back to kwa waing'a. Amen. Esther Menja, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Salnisi Adonai, niĩ kwa waing'a ndigũcoka, nĩ ndarega. Amen, mũtigacoke. Ehe, Ngai amũrathime mũno. Charles Wanyoike, good evening brethren. Ngai akũrathime mũno Charles Wanyoike na Ngai agwĩke wega ũrĩ bũrũri wa UK. Helen Waithera, watching you Bishop from Gachie with my daughter tukitengeneza birthday cake. Ehe, Ngai akũrathime mũno Helen Waithera na kairĩtu gaku. Nĩ ũgĩatwĩra ũrĩa getagwo? Ndiũĩ birthday kĩrĩa yarĩ, hihi ndinakĩmenya, no nĩ ũgũgĩtwĩra twĩra nĩ ya mũthenya ũrĩkũ nĩgetha tũgĩkainĩra happy birthday. Na ĩ birthday nĩ ciĩkagwo ũtukũ? No ciĩkagwo mũthenya. Ngwĩciria maraharĩria ya rũciũ. O ya rũciũ, ah, okay, kana hihi ya Sunday. Ah, ũguo twahota kwenyũrĩrwo, hota gũkinya handũ ũkore nĩ twaikĩrio gakeki. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega Helen Waithera, na congratulation na ũkĩgeithie your daughter mũno na Ngai amwĩke wega. Ani J nĩ mũndĩritũ, amen to that Bishop. Ngai akũrathime mũno. Anicia Njerũ, amen. Perpetua wa Mai, waiting to hear the word of God. Ngai akũrathime mũno Perpetua wa Mai na Ngai witũ akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega motugi, na nĩ wega Ngai akũirigĩre na akũrũĩrĩre. Mĩrĩ wa Rũĩ ũkoiga tuned in ũrĩ Dubai. Mĩrĩ wa Rũĩ, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugi. Mĩrĩ wa Rũĩ. Nancy Kongo tuned, Lucy Mwangi tuned, Bishop be blessed. Anga nĩ cingĩhire mũno na irathi ikĩongererekaga. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Reke tũcoke mwena ũrĩa wa page ndĩrathoma ndĩhĩrie nginya cia ira nĩgetha mũtikae kũrakara na he mũndũ ũnjĩrire na nĩguo ndĩrandĩkĩte message thaka mana ndũnathoma. Ngai no mũhaka, Ngai witũ no mwĩhokeku na ndakĩmwĩra akĩmĩ forward, ndĩrenda na kĩ forward wanjĩra nĩguo ndĩrandĩkĩte message thaka na ndũnathoma, no ndakiuga no wega. Ngai witũ aroheo ũgoci mũno. Twĩ mwena wa page kana twĩ mwena wa page? Twĩ harĩa harĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Ketiwaji, Jane Koikai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. LC mimi, Ngai akũrathime mũno LC. Ngai agũtũrie na agwĩke wega. Thata ya ngoma ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Jennifer Charity ũkoiga wĩkuo mũno. Maria Diso, waiting for you to deliver the word from God. Amen. Maria Diso, Ngai agĩkũrathime na akũhotanĩre. Megs Maggie, Ngai akũrathime. Good evening, Bishop and the team. God bless you all. Ngai akũrathime mũno Megs Maggie na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Susan Mũirũrĩ ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mary Kĩirũ, Ngai akũrathime mũno Mary Kĩirũ na agũtoranĩrie na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na mbara ciaku ciothe Ngai witũ arocirũa na Ngai arokũhotanĩra na akũririkane. Keti Wanji, good evening, Bishop and all brethren. Ngai akũrathime mũno Keti Wanji na akũhũranĩre mbara ciaku ciothe. Cikũ Njoroge ũkoiga amen. Los Losa ũkoiga amen. Ngai amũrathime mũno, na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mary Kamanga, waiting to hear from you, Bishop, tuned in Bahrain. Ngai akũrathime mũno Mary Kamanga, ũrĩ itũũra rĩu rĩa ũrĩ bũrũri ũcio wa Bahrain. Ngai agũtoranĩrie mũno na agwĩke maũndũ mega. Na kũu mũrĩ mabũrũri macio mũragweta mũrĩ, niĩ ndigwĩtĩkĩra mume kũu moko matheri. Ndigwĩtĩkĩra mume kũu moko matheri. No nginya mũinũkie kĩndũ, no nginya mũgĩe na kĩndũ gĩa kũinũkia. Jakubu orĩra ũru ũrĩa warĩ kwao nĩgetha ndakae kũragwo nĩ Esau. Athiĩ kwa Jakubu ona ahatĩrĩrio nĩ athiĩ kwa Laban ona ahatĩrĩrio nĩ Laban, ona ahatĩrĩrio atĩa, ndagire kĩndũ gĩa kũinũkia. No ririkane Laban ndarĩ mũrathime, mũndũ ũrĩa warĩ mũrathime nĩ Jakubu. Ũguo mabũrũri macio ti marathime, nĩkĩo mamwĩtĩte mamũhe mawĩra, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ moko manyu marathimĩtwo. Ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ Jakubu arĩa tũtũmĩte na kũu mũhĩtie kũinũka moko matheri, mũkangora airport na kĩboko. Ũguo no nginya mũinũke na kĩndũ, na nĩ ndĩroraga nginya kĩrĩa mũkuĩte. Na nĩ wega mũkaririkanagwo na gũsave na gũkũ, na mũkaririkana kũ-invest na gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ ũguo nĩguo itarĩthiagwo. Ũguo mũmenyerere mũno. Mwĩna dadi mũru ũrĩcekaga nginya kĩrĩa mũndũ ainũkia na kĩrĩa mũndũ arehe. Nĩ ũguo no nginya mũmenye mũthiĩte kũmatha. Na ihinda rĩa kũmatha, ihinda rĩa kũmatha nĩ rĩkũbatara kũmenyererwo mũno. Ti ihinda rĩa kwĩhakania, ti ihinda rĩa gũthondeka njuĩrĩ wega, ti ihinda rĩa kwĩhumba fashion, nĩ ihinda rĩa kũmatha. Ihinda rĩu rĩa maica macio no marĩgĩkinya. Ngai amũteithie mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na ũngĩona mũndũ ũrakwĩra we nĩ aiganĩrire akinya bũrũri ũcio, mwĩre nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo motherland, na motherland ndĩriganagĩra. Ũguo nĩ wega mũmenyerere mũno. Ndikũmũrĩithia kĩroho mũcoke financially mũkorwo mwĩthĩ, no nginya mũtonge na mũkorwo mũrĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũkorwo na indo. Nithiĩ ona Loti ndarĩ mũtongu mũno, githĩ Ibrahim ndarĩ mũtongu mũno, no ngatirikire Ngai ũyũ, ndatirikire Ngai ũyũ. Ũguo no nginya ndĩmũbuate na no nginya menye aya mahota kũra kanitha. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na mũtũre tha-inĩ cia Ngai. Na waciari arĩa me gũkũ, arĩa ciana ciao ciĩ mabũrũri ma Qatar, arĩa ciana ciao ciĩ bũrũri wa Saudi Arabia, mwatũmĩrwo kĩndũ nĩ ciana ici, tigai kũ misuse indo cia ciana ici, tigai kũ misuse indo ciao. Angĩ matũmagĩrwo mbeca makahũraga mbica fake cia kuonania atĩ nĩ marakĩrwo plot, na gũtirĩ, nĩ plot ya rĩera. Ngai witũ aroteithia andũ arĩa marĩaga mbeca cia andũ aya na mone na meke, no tondũ twĩ guoko-inĩ kwa Ngai nĩ ndamenya nĩ ũkũhonokio thĩna-inĩ ũcio. Tũkinyĩte ha? Kaĩ nyambĩrĩirie kũnegena tũ kĩhunjio-inĩ. Mary Kamanga. Coka coka kũu tuma Facebook. Ngai akũrathime mũno Mary Kamanga, nĩwe tũgũkinyĩte harĩ we. Rweciria tũkuone wĩ wothe. Ngai akũrathime mũno. Nĩ ciĩtagwo macini rĩngĩ no irũgaga na itikĩagaga tũmahĩtia. Ngwĩciria nĩ hau ndanegena, kana negena ciarakara, no ti kũnegena. Nĩ wega mũrata wa mũndũ eraga mũndũ ũrĩa kũrĩ, na eraga mũndũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũtuĩka nĩ egũgwĩka maũndũ mega motugi na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke twambe tũgĩkinyie hau kamũira igĩcoke. Njuge Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega mũtũre tha-inĩ cia Ngai na mũtũre wega-inĩ wa Ngai. Nĩ ndona nĩ ciacoka, tiga no kũgarũranio ciagarũranio. Twĩ ha rĩu bro? Page-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno na amũtũrie tha-inĩ ciake, na ũtugi wa Ngai akorwo ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mũtũre mũmenyereire maathani ma Ngai, na mũtũre mwĩtĩkĩtie Ngai, na mũtũre mũiguĩte kiugo kĩa Ngai. Tondũ kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩathĩkĩra nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega mũno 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 mũno. Ũguo ngwĩciria Mary Kamanga nĩ waigua ũrĩ kũu bũrũri wa Bahrain. Ndigũgũtigithĩria, no nginya ndigĩrĩre nĩ wainũkia kĩndũ. Ti kũinũka moko matheri ũke ũtwĩre gũthũkĩte mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Mũigai, Ngai akũrathime mũno, na arĩa matunyĩtwo indo ciao bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, magatũmĩra kambuni imwe mbeca nĩgetha imagũrĩre mĩgũnda magatunywo. Ngai witũ nĩ ekũrĩhĩria na Ngai witũ nĩ ekũreka indo icio, thigino yaku ndĩkũrĩra thĩ, tũtigwĩtĩkĩra thigino yaku yũrĩre thĩ, na nĩ tũgũcibuata, ithuĩ nĩ tũgũcibuata, tũgũcibuata na maru, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Elizabeth Mũigai nĩ ndakuona, Ketiwaji nĩ ndakuona, Susie Wells nĩ ndakuona, Cikũ Njoroge nĩ ndakuona wĩ mwena-inĩ wa Facebook page, Patricia Gitonga nĩ ndakuona, Lucy Ndung'u nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ message ici nĩ nyingĩ itingĩthomeka ciothe. David Ngene nĩ ndakuona, na Ngai amũrathime Blessed Son, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe, twambe tũkinyie hau Anthony, Anthony Ayubu. Good evening, Bishop and Pastor Grace. We thank God for these days as prepare to receive his word. Amen. Ngai akũrathime mũno Anthony Ayubu. Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Michael David King nĩ ndakuona, Pascaline Mũthanga nĩ ndakuona, Nelson Ndugĩre Maina nĩ ndakuona, Princess Tylene Tarora nĩ ndakuona, Wambũi na Ngai amwĩke maũndũ mega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wambũi Mĩre no ndakuona. God bless you, na Ngai amũtoranĩrie na amwĩke wega. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria na ũhoro wa Facebook yakwa, no ti thaa ici, nĩgetha twambe tũingĩre ũhoro-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ndũgetĩkĩre kuma kũu moko matheri, na ndũgetĩkĩre na ndũgetĩkĩre na ndũgetĩkĩre kũrĩa ciothe wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni. Kwĩ hĩndĩ twathiaga kahũa ka marori, na nĩ twakoragwo tũkĩgirio, ngwĩciria aingĩ no anyu no makĩgereire kũu. Niĩ ndathiaga ngarĩa mbeca ciothe mandathi, na ndatua marebe matatũ, tũkarĩa gĩkeki gĩtagwo warumas cake, tũkarĩa ciothe ũkainũka na gĩko kĩingĩ no ndũrĩ kĩndũ, no Ngai no atũteithagia. Nake baba akoragwo atwetereire ngĩti-inĩ, ũkorio kĩrĩa wainũkia, ũgakora wĩ mũhũnu no ndũrĩ kĩndũ, tũkahũrwo iboko mũno. Ngai witũ no atũteithĩtie ũguo, na inyuĩ ũguo noguo ngamwetera. Nĩ training ĩrĩa ndagereire nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ, ũguo na inyuĩ ngamwetera airport, wainũkia kĩ, wĩna kapuroti, wĩna handũ ũngĩaka, ĩ sawa. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na Ngai nĩ ekũmũtoranĩria. Ndĩrenda tũingĩre rwĩmbo-inĩ rwĩ haha, na tũkũrũina kahora 313 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Isaia na 59, na ngũhope ũngĩũrio kĩũria kĩgiĩ Isaia 59 nĩ ũgũcokia, na noguo Reverend Lecho amwĩrire, na noguo ndĩramwĩrĩte ira, tũthomaga kahora kahora atĩ twaima chapter-inĩ ĩno, ona wĩ toro nĩ ũraririkana Isaia 59 nĩwe ĩroiga atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova ti kuonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania, ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota gũtũigua. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkĩ insist, ti maandĩko maingĩ tũtangĩthoma, no rĩrĩ kũrũgarũga haha rĩngĩ nĩ kwagaga gũteithia unless gũkorwo kwĩna ũrutani wĩho. No nĩ wega gũthoma twĩkindĩrĩte kahora kahora, rĩrĩa tũracea nĩ wega, rĩrĩa tũra na Ngai atũteithie mũno nĩgetha tũgĩe na ũtaũku ũyũ, na nĩgetha ũndũ ũyũ ũingĩrie ngoro-inĩ yaku thĩiniĩ na ũtaũkwo nĩguo, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ na nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe. Rũrũ nĩ njũĩ Pastor Grace no uge nĩ rũritũ, no ũreke ngũtongorerie. Ndigũkarata kwa na nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete, nĩkĩo ndamũraĩra maya ndĩnamo, tondũ nĩ ndoimire itũra rĩa waganu. Rũthiaga ũguo. Nĩ 313 nyĩmbo cia kĩroho 313. Ndigũkarata kwa na nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete, nĩkĩo ndamũraĩra maya ndĩnamo, tondũ nĩ ndoimire itũra rĩa waganu. Thagania kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku, tondũ nĩkĩo bũthi wa maroho manyu, nĩkĩo kĩhandaga na gĩkeringũria, gĩkeakana gũtirĩ ũngĩ gĩakũra. Kĩanda gũtingĩgĩa mũgĩtharĩki mũkĩoroti-inĩ wewe orotathire gũtirĩ ũngĩtiria ikumbata rĩakĩo gĩkanina remi gĩtũrie hokeku kĩang'ethera thĩ ĩno ĩgakũnjwo ta irũa kĩerekera igũrũ rĩgathuthwo rĩage gĩkang'aria ciothe irĩ thĩ na cia igũrũ gĩtũrie kĩo kĩene kĩgwatĩirio thingu ndĩaga matunda ma mũtĩ wa muoyo na nganyua maĩ ma gĩthima kĩa muoyo nĩkĩo njagaga kĩa kana kaoru nginyaga na inya ndĩ wa mũthamaki rĩtwa rĩakwa rĩho ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩrĩo ndũagĩra na kũrĩtherithia nĩkĩo nemagĩra maũgĩ manduma njathĩkagĩre kiugo gĩkĩ kĩ muoyo rĩtwa rĩandĩkirwo rĩrĩa nderirire nĩkĩo gũgĩciarwo mũteithia wa Ngai na ũirokĩrewo nĩ mũrũ wa Ngai ngerage makinya make ndĩmũtũkie ngumo na gĩtĩo cia thĩ ndatigire o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru nĩho ndarutire ũtonga wa matu-inĩ ndongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi. Twĩ thĩiniĩ rĩu wa ibuku rĩa Isaia 59 na tũrorete kũrĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ na tũtanaingĩra hau nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo highlight nĩ twandĩkaga mũno na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũhoyaga ũtukũ na mũthenya. Ndĩrenda woe karamu na karatathi tũrĩ o thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia icio 59 wandĩke point ici ũikare ũgĩciĩciragia meciria-inĩ maku ngoro-inĩ yaku na Ngai nĩ egũtũteithia. Point number 1, tũtũire twagararaga watho na tũgakana Jehova. Wĩcirie kana wĩ ũndũ-inĩ ũcio ũtũire wagararaga watho na ũgakana Jehova. Nĩwe ũkũmenya kana nĩ wagararaga watho kana nĩ unaga watho kana nĩ ũhingagia watho wa Ngai kũgerera kiugo-inĩ gĩake na kana nĩ wathĩkagĩra ciugo cia ndungata cia Ngai. Ĩyo nĩ point number 1. Tũkahutatĩra Ngai witũ tũgatiga kũmũrũmĩrĩra. Ĩyo nĩ point number 2. Tũkahutatĩra Ngai witũ tũgatiga kũmũrũmĩrĩra tũkoima wega-inĩ wake. Tũkoima wega-inĩ wake. Tũkahutatĩra Ngai witũ tũgatiga kũmũrũmĩrĩra tũkoima wega-inĩ wake. Ĩyo ngwĩciria nĩ wa notice hau. Point number 3, twaragia ndeto citatwĩgiĩ na itagĩrĩire cia kũhinyanĩrĩria. Twaragia ndeto citatwĩgiĩ na ndeto tũtoĩ cia kũhinyanĩrĩria na ndeto tũtoĩ cia kũhinyanĩrĩria. Point ĩyo ĩngĩ, tũng'athagĩria Ngai na tũtingĩhota kũrũa nake. Tũng'athagĩria Ngai witũ na tũtingĩhota kũrũa nake. Mũndũ ang'athagĩria mũndũ angĩgũtha ngundi agwe, no tiga kũng'athĩria Ngai. Tũng'athagĩria Ngai na tũtingĩhota kũrũa nake. Haya, no tũthiĩte wega. Tiga kũreka ngoro yaku ĩthugunde maũndũ ma maheni. Tiga kũreka ngoro yaku ĩthugunde maũndũ ma maheni. Tiga kũreka ngoro yaku ĩthugunde maũndũ ma maheni. Ndeto cia maheni tigana nacio. Point ĩyo ĩngĩ, ngoro citũ Nĩ tũtige gũcititikithia maũndũ matarĩ na kĩguni. Ngoro citũ nĩ tũtigei gũcititikithia maũndũ matarĩ na kĩguni. Ũguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno ngoro ici ingĩtitika. Kwĩna kiugo kĩa Ngai, kwĩna nyĩmbo cia kũgoca, kwĩna nyĩmbo cia ũtoria. Ngoro citũ nĩ tũtigei gũcititikithia maũndũ matarĩ na kĩguni. Mwathani arogocwo. Ici nĩ ciugo iria ciaragio nĩ athuri, na mũkĩmenye ndĩ mũthuri, na rĩu ndĩrĩ ũhoro-inĩ wa kwaria na twana twakwa twa kĩroho, na Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mwathĩkaga. Tiga marakara, point ĩyo ĩngĩ, tiga marakara na ũtige kwaria mũno. Tiga marakara na ũtige kwaria mũno. Tiga marakara na ũtige kwaria mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, tiga marakara na ũtige kwaria mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndũkanahatĩrĩrie mwana wa ndigwa. Ndũkanahatĩrĩrie mwana wa ndigwa. Maũndũ maya mothe nĩ marutĩte kĩrĩkanĩro-inĩ, na nĩgetha guoko kwa Ngai tondũ nĩ kũrenda gũtwarana na ithuĩ, nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno, na nĩ ũkũmanyita na nĩ ũkũma understand. Ndũkanahatĩrĩrie mwana wa ndigwa, ndũkanahatĩrĩrie mwana wa ndigwa, ndũkanagerie kũhatĩrĩria mwana wa ndigwa, tondũ guoko kwa Ngai no gũkweherere ũhatĩrĩirie mwana wa ndigwa. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa Jeremia atĩ Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia ciana cia ndigwa na athĩni ake. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndũkanatunye ngombo yaku mbeca, mũcara, ndũkanamĩtunye na ndũkanamĩrĩhe na thogithi, ndũkanamĩrĩhe na nguo ciaku iria ngũrũ, ndũkanamĩrĩhe na gacati gaku karĩa gakũrũ. Ndũkanatunye ngombo yaku mbeca. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Ũndũ ũcio ũngĩ na ndorete kũrĩkia, ũthingu waku reke wĩhande na ũmenyeke nĩ thĩ yothe. Ũthingu waku reke wĩhande na ũmenyeke nĩ thĩ yothe. Ũthingu waku reke wĩhande na ũmenyeke nĩ thĩ yothe. Kiugo kĩa mũico, na nĩ takĩo kĩnene nĩ takĩo kĩnyinyi, ndũkwagĩrwo handũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkwagĩrwo handũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo ndũkoige ndirĩ na kĩheo gĩa ũtungata. Nĩ kũrĩ maragia, niĩ ma ingĩheo kĩheo ta kĩa bishop, ingĩheo kĩheo ta kĩa reverend, ndwagĩirwo handũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndwagĩirwo handũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkwagĩrwo handũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩwe ũrenyarara, nĩwe ũreira. Guoko gũkũ kwa Ngai kwĩ hinya ti kuonju. Thĩinĩ wa Isaia 59 atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova ti kuonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania, ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua. Guoko kwa Ngai nĩ gũgũtũma ume thĩna-inĩ ũrĩa ũtũrĩte thĩinĩ waguo, wohorwo cioho-inĩ iria ciothe wanohwo, na rĩrĩa ũkwerekerio guoko kwa Ngai igũrũ rĩaku, thĩ ĩno yothe nĩ ĩrĩmenya mũndũ ũyũ nĩ acereirwo nĩ Ngai, mũndũ ũyũ nĩ arĩirio nĩ Ngai, mũndũ ũyũ nĩ arĩithĩtio nĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, mahinda marĩa ngwatanĩro ya afia yakinyire, agĩthiĩ gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba kĩgongona-inĩ, na agĩthiĩ kwaria na Ngai, gũthĩnjĩra Ngai, kũrutĩra Ngai magongona, nĩ tondũ ngwatanĩro ya kĩama kĩa afia nĩ yakinya. Rĩrĩa aikarire akĩraihia ũhoro, na gũkũ nja, na gũkũ nja, andũ arĩa maarĩ gĩathĩ-inĩ kĩu gĩa Sekaria, nĩ mataũkirwo na makĩmenya, ũngĩona mũndũ ũyũ araihirie ũhoro, nĩ oimĩrĩirwo nĩ Ngai. Ũguo, na gũkũ nja, andũ nĩ mekũmenya, nĩ warĩirio nĩ Ngai, nĩ umĩrĩirwo nĩ Ngai, Na nĩ ũraria na Ngai. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ harĩ kĩrĩa ũigĩirwo ũthamaki-inĩ ũyũ. Na ndiraria ũhoro wa ikombe ici, ndiraria ũhoro wa macini ici kana thimũ ici, ndĩraria ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Harĩ ũndũ ũgũtungata thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, thĩ ĩno ĩmenye nĩ Ngai ũkwĩhokeire ũndũ ũcio. Tondũ guoko kwa Ngai guoka igũrũ rĩaku, thero ĩrĩa ũikĩtio gũtikũigua thĩna gũkũruta, na gũtiramakania majaji matuĩte cira atĩa, kana nĩ mogometie cira, gũtiramakania maprosecutor maneanĩte maratathi mahana atĩa, gũtiramakania mawakiri kana nĩ mahakĩtwo magũcirĩrĩre cira ũinie, tondũ nĩ mahakagwo nao no magũragwo, gũtiramakania. Guoko gũkũ tondũ nĩ gũka kũroka gũkũruta ũndũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya atĩ kwĩ Ngai wonekanĩire Magdalene wa Ngũi, kwĩ Ngai wonekanĩire Tirisa Mũcume, kwĩ Ngai wonekanĩire Margaret wa Ngarĩ, kwĩ Ngai wonekanĩire Lil Timo, kwĩ Ngai wonekanĩire Dorcas Ng'ang'a, kwĩ Ngai wonekanĩire Mĩrĩgĩtũ, kwĩ Ngai wonekanĩire Naomi wa Mbũi, kwĩ Ngai wonekanĩire Margaret wa Ngarĩ, Furĩcia Ndara nĩ muonekanĩre, Sarah Njoki nĩ muonekanĩre, Margaret wa Ngarĩ nĩ muonekanĩre, andũ arĩa othe me woro-inĩ ĩno nĩ onekanĩre, andũ arĩa othe me woro-inĩ ya YouTube nĩ onekanĩre, andũ arĩa othe me woro-inĩ ya Facebook nĩ monekanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ ĩkũmenya na Ngai ndarĩ na itherũ na Ngai ndarathaka. We ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekwĩhokerwo wĩra mũritũ mũno nĩ Ngai. Ũguo wĩharĩrie, eheria ciugo icio ndakwĩra, rũmĩrĩra ciugo icio ndakwĩra, nĩ tondũ nĩ ciugo iria mũthuri aikaraga thĩ na ciana ciake akamahe maũndũ ma thĩiniĩ mũno. Gataitũ D rĩ kehana, ka ATM rĩ kehana. Rĩu gaka nĩ ka ATM, ta point tu ndamũhe nĩ tũ ATM, nĩ tũ taitũ D, nĩ tũũndũ tũnini na nĩ tũũndũ ũngĩhũthia na tũũndũ ũngĩira, no nĩ kaũndũ kangĩtũma ũgĩe na ngwatanĩro njega mũno na Ngai. Ngwĩciragia ũhoro wa Isaka wa Iburahĩmu. Isaka wa Iburahĩmu rĩrĩa athire bũrũri wa ũgeni wa mũthamaki ũrĩa wetagwo Abimeleku, kiugo kĩa Ngai kiugaga athire akĩgacĩra kuo nginya roho wa ũiru ũgĩtonya thĩinĩ wa mũthamaki ũcio wetagwo etagwo atĩa? Abimeleku. Etagwo Abimeleku, nĩ ndariganĩrwo na no ngũmũgwetete. Akĩtonywo nĩ roho wa ũiru, agĩtonywo nĩ roho wa kũnyarara na kũira. No ririkana kanua gaka ka Abimeleku, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Kanua gaka ka Abimeleku nĩko kahũrĩire Isaka rũhĩ gakĩmwĩra, karibu, karibu mtumishi, karibu mtu wa Mungu, gũkũ guothe kũrĩa ũkwenda gwa kaka. No rĩrĩa monire mũndũ ũcio mũrathime nĩ agacĩra, kanua kau noko kamwĩrire, umagara ũthiĩ, ona nĩ ũrenda kũneneha gũtũkĩra. Tondũ athire agĩkora kũndũ kũu kwĩ riũa, akĩhanda na riũa na akĩgetha na riũa, magĩathamia kanua. Ũguo nĩguo gũikara. Na rĩrĩ, kanua karĩa gakwĩrĩte karibu, ũririkane wona wagacĩra wega, noko karĩkwĩra thiĩ tondũ nĩ wagacĩra. Ngai ũrĩa tũretĩkia ti Ngai wĩna itherũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Andũ arĩa manakũingata na andũ arĩa manakũnyũrũria, acio no megũkwĩra karibu na no marĩkwĩra thiĩ. Kanua karĩa karĩire mbegũ noko koragia ngahanda kĩ, na noko koigaga ngemi na noko koigaga mbu. O the same same kanua kau, no ũguo nĩguo thĩ ĩno ĩtariĩ na nĩguo thĩ ĩno ĩhana. Tũrakinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 59 kwambĩrĩria harĩa 15. Githĩ tiguo tũrakinyĩtie? Ndamwĩra maũndũ macio tondũ nĩmo ũhoro wa ma marĩa matarĩ hĩndĩ mategũka maitho-inĩ manyu na marĩa matarĩ hĩndĩ mũtekũigua matũ-inĩ manyu, nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 15. Ĩ ti-itherũ ũhoro wa ma nĩ wagĩte o kwaga, nake mũndũ ũrĩa ũthemaga ũũru agatuĩka ta etwarĩrĩire mũtego-inĩ, nake Jehova akona ũndũ ũcio ũkĩaga kũmũkenia nĩ ũndũ wa gũtiatuanagĩrwo cira na kĩhooto. Ũhoro ũyũ wa ma nĩ wagĩte o kwaga. Kiugo gĩkĩ kĩa ma nĩ kĩagĩte o kwaga. Ũrutani ũrĩa wa ma wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ wagĩte biũ. No twarũmĩrĩra mataro ma ndungata cia Ngai iria Ngai athurĩte na akamũra na agaitĩrĩrio maguta, nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Twathĩnĩkire mũno na Reverend Rachel nĩnjũĩ ndaranjigua. Twathĩnĩkire mũno. Tũgĩthiĩ harĩ mũcirika ũmwe witũ na nĩ twakanĩtio nĩ Ngai. Tũgĩthiĩ tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũteithie na ciringi 200,000. Twekunyire hau. Nĩ mũcirika witũ tũtũrĩte nake mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ, mwaka wa gatatũ, wa kana, mwana witũ wa kĩroho. Tũkĩmwĩra tũteithie na ciringi 200,000. Heka project karĩ kanitha na ithuĩ kanitha tũtiĩkaga harambee. No mahinda marĩa twamwĩrire ũguo, agĩtwĩra nĩ ndakĩigua daddy na mum. No ndĩrenda rũciũ tũtũngane kwa rũya. Tũthiĩ twandĩkanĩre. Hĩ, tũkĩrigwo atĩrĩ, yoiga atĩa? Na tondũ akĩrutaga wĩra wabici ĩyo ĩyo rĩ, tũkĩmaka. Tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai. Na nĩ twerĩtwo no tũkaga kũigua. Nĩ wega gwathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Tũkĩona wĩra wa Ngai nĩ ũkũrũgama, tũkĩona wĩra wa Ngai nĩ ũkũgĩa, tũkĩona twĩyethere. Twathiĩ kwĩyethera rĩ, Ngai ndokire. Twa frustratirwo nĩ mwana witũ wa kĩroho. Ĩhĩ, nĩ tũgũthiĩ kwandĩkanĩra ĩ, statement ĩ, na agreement ĩ, muge mũkũrĩha atĩa. Mbeca ndĩnacio na ndĩna, ndingĩaga 1.5 million, nyũmba njigĩte, ndingĩaka 1.1 million ũguo na nuthu. Ũguo na tondũ no tũkiri 200 mũrenda rĩ, nĩ ngũmũnengera. Ngĩigua kũnyiha na ngĩigua kwambararia Ngai. No ngĩona gũthira kwa mwana ũcio. Na tũkĩruta wĩra mũritũ mũno na mũtumia wakwa tũkĩmũhoera mũno. Na kĩrĩa abangĩte kũgũra na mbeca icio, ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ agũra. Na nĩ mĩaka 5 mĩthiru. Ndamenyaga ekire atĩa na mbeca icio. Handa rũcinĩ, handa hwaĩ-inĩ, handa mũthenya, tondũ ihinda nĩ rĩrakinya. Na tondũ twaragia ũhoro wa kũhanda mũgacoka M-Pesa-inĩ kana paybill namba-inĩ, tageria kũgarũrĩra ũmũthĩ. Ũhande ũthingu, ũhande ũtheru, na ũhande kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Tondũ waria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩ megũka thutha. Twĩrĩtwo twambe tũmathie kiugo kĩa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩ megũtũkorerera thutha. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũhoro wa ma nĩ wagĩte o kwaga. Jesu akĩra arutwo ake, ambai mũmathie ũthingu na ũtheru, ambai mũmathie ũthamaki wa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩ gũkirĩrĩria megũkirĩrĩria. Rekei twambe tũmathie kiugo kĩa Ngai, twambe tũmathie ũthingu na ũtheru, na gwathwo kũrĩa wathĩtwo wathĩke, mĩario ĩrĩa warĩtie hingia, ndũkae gũtuĩka mũndũ wa kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ĩ ti itherũ ũhoro wa ma nĩ wagĩte o kwaga, nake mũndũ ũrĩa ũthemaga ũru agatuĩka etwarĩrĩire mũtego-inĩ. Wathema ũru ũgakorwo nĩ kwĩikia ũreikia thĩna-inĩ, tondũ nĩ kwĩikia ũreikia mũtego-inĩ. Wathema ũgwati ũgakoraga nĩ kwĩikia ũreikia irima. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ cira nĩ wogometio. Njera-inĩ citũ cira nĩ wogometio. Magoti-inĩ maitũ arĩa mekuo na arĩa mehokeirwo wĩra nĩ mũthamaki witũ wa bũrũri, macira macio nĩ mogometio. Nĩ kũrĩ atumia aingĩ mũno mararĩra, nĩ kũrĩ athuri aingĩ mũno mararĩra, marĩ a ndigwa, nĩ kũrĩ ciana itunyĩtwo indo ciao, nĩ kwaga gũkinyĩra kĩhoto. Mathiĩ gũkinyĩra kĩhoto, mathiĩ gũkinyĩra right ciao, magakora nĩ mahingĩirwo njĩra. Ngai witũ arotũteithia. Moiga makire magakorwo metwarĩrĩrio ũgwati-inĩ, gũkahakanwo mĩgũnda ĩgatunyanwo, gũkahakanwo manyũmba magatunyanwo, indo cia aciari ao ikĩgarũrwo nĩ tondũ nĩ makuire. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ, no ruo rũrũ ũgereire thĩinĩ wa ruo, Ngai witũ nĩ aroka gũkũruta thĩinĩ wa ruo. Na ndũkae kũririkana wage kuohera andũ arĩa magũtindĩkire magĩkwendia moko-inĩ ma Aisumaeli. Guoko gũkũ kwa Ngai gũgĩũka kũruta wĩra, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũhoro wa guoko gũkũ, nĩ kũrabatarania wĩtaũkwo meciria we wĩũ, wĩtaũkwo ngoro yaku we wĩũ, no mwĩrĩ ũcio waku ũtaũkwo we wĩũ, rũrĩmĩ rwaku reke rũtaũkwo, na tiga itherũ, na ndũkarie maũndũ morimũ, ndũkarie maũndũ mokĩgu. Ĩra roho wa Ngai akũhe roho wa ũũgĩ, na roho wa ũmenyo, na roho wa ũtaũku, nĩgetha guoko gũkũ gũtikaigue thithi na gũtikone thĩna gũgĩũka gũkũgĩra hau kanyũmba kau kana thĩiniĩ, na nĩgetha gũkwambatĩria igũrũ mũno, thĩ ĩno yothe ĩmenye atĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega na kwĩ Ngai ũhonokanagia. Cira nĩ wogometio. Magoti-inĩ maitũ matiratua cira na kĩhoto. Wathikĩrĩria bũrũri-inĩ ta ũrĩa ndungata ya Ngai ĩkwaragia rũcinĩ, ũici ũkaingĩha mũno nginya bũrũri-inĩ. Magavana makaiya, maseneta makaiya, na matiendaga kwarĩrio, matihutĩkaga. Tata wa kamerũkia kamerũkia ciothe, anko wa kamerũkia kamerũkia ciothe. Kaunti ĩgatigwo ĩtarĩ kĩndũ, thirikari ĩgatigwo ĩtarĩ kĩndũ. Guoko kwa Ngai gũgĩũka gwĩta Jusufu gũkũharagania Firauni, gũgĩũka gwĩta Musa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firauni ũratigithũkanio na ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua igue, nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndoiga atĩrĩrĩ, njokere rĩngĩ, Ngai agĩũka kũhonokia Musa na agĩũka gwĩta Musa nĩ kũbuta arabuta Firauni wĩra, na Firauni egũtigwo atarĩ wĩra na nĩ ekũgerithia andũ ngero. Jusufu agĩthurwo, Farao na mũka nĩ kũninwo mekũninwo. Ũguo handa kĩrĩa gĩkũmera na ũhande mbeũ njega ĩrĩa ĩtegũkuonia thĩna. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, athĩkĩra mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre guoko gũkũ, nĩ tondũ guoko gũkũ kwĩ hinya ti kuonju, na kwĩ hinya ũndũ gũkũhota gũkũhonokania magerio-inĩ mothe. Ta rĩu rũciũ andũ nĩ metereire Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ mamwetereire mũno nĩgetha mahingũrĩrwo. Ngai, nĩ kũrĩ marerirĩria kũhingũrwo nĩgetha makaiye. Nĩ kũrĩ maranyotera makoiga nawe nama gũkĩhingwo mandiaiyĩte wega, nĩ hĩndĩ ndĩreharĩria gũthiĩ kũiya. Gũgĩkwo ũrĩa gũgwĩkwo nĩ ndĩrohĩgire. Rĩu mbeca ona ndirigaga bengi, nĩ ndĩronio na bengi no irware coronavirus, ndĩcikua na makũnia ngaciroria mũciĩ. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũcio nĩ mũthamaki wa bũrũri ũrorete kwaria na tũtiũĩ ũrĩa ekuga, na akoiga ũrĩa igũrũ rĩgwathana. No nĩ kũrĩ guoko kũngĩ gũtarĩ kũrarĩkia wĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ guoko kũngĩ kwĩharĩirie kũniaria na kũũmia na ũnjigue na ũthikĩrĩrie mĩthingi yothe ĩrĩa ĩhandĩtwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Hĩndĩ ya ũthamaki wa mũthamaki wetagwo Kĩbakĩ, wĩra nĩ warutirwo mwega mũno, mabarabara magĩakwo, no nĩ kwa araicirwo mĩhianano yarĩ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩguo kwambatĩririo mũhianano wa mũndũ wetagwo Mboya, gũkĩambatĩrio mũhianano wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathĩ na agĩkĩrwo harĩa ũguo Kĩmathĩ Street. Na hĩndĩ ĩyo mũhianano ũcio wakorirwo ũkĩrũnchwo, nĩguo ikuũ cionekire Nyĩrĩ nyingĩ mũno. Anake aitũ makĩũragĩrwo macani-inĩ, makĩũragĩrwo kahũa-inĩ, ũkaiguĩkaga gũkĩgĩa na gĩkando gĩa gũkua andũ ta 60, andũ ita na andũ arĩa mathomaga history ya Kenya nĩ mũkũririkana, tondũ mũhianano ũyũ nĩ wa mbarario na nĩ wa ũiti wa thakame ũrũĩri-inĩ wa wĩyathi. Hau tiho nyuma, ndĩ haha guoko-inĩ gũkũ kwa Ngai. Kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩkũrũgama, na kĩrĩa kĩiguĩte mũgambo wa Ngai na gĩkawathĩkĩra nĩ gĩkũrũgama. No kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩ thakame ya ihuno cia nda cia atumia nĩ gĩgũthira, whether you like it or not. Nĩ kũrĩ na ruo na nĩ kũrĩ na thĩna, tondũ andũ aya nĩ megũka kwĩhithania na inyuĩ. No na moka kwĩhithania mũtikamake na mũtikorwo na hinya. Pastor Grace, Ngai arĩũkaga akamorota mũguĩ waita waikirio nĩ kamũndũ, ũgĩtũgũga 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 ũgĩthiĩ ũgĩkora Ahabu harĩa arĩ. Ũguo ndũngĩhitha Ngai, ona ndũngĩhitha hinya wa mũnene wa nene, ona ndũngĩhitha hinya wa mũthamaki wa thamaki. Mĩhianano yothe yambararĩtio bũrũri-inĩ ĩno, bũrũri-inĩ ũyũ, gũtiramakania, nĩ ĩraga hinya na nĩ ĩraga kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩhianano yanambarario bũrũri-inĩ, thakame nĩ ĩitĩkaga. Mĩhianano yanatũgĩrio mũno, ta rĩu mũhianano ũcio wa Kĩmathĩ wahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno, na nĩ wega wahũthĩrire mahiga ma goro mũno, na ũkĩmenya hau no mũiye. No kũrĩ mũndũ wagũrire Prado hau mũhianano-inĩ ũcio, kũrĩ mũndũ wagĩire mũhiki hau Prado-inĩ ĩyo, ĩ tondũ mbeca nĩ ikĩingĩhire. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩarahũrwo bũrũri-inĩ? Nĩ roho ũrĩkũ ũyũ wokĩrio bũrũri-inĩ? Nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ warahũrwo bũrũri-inĩ? Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigua ũrĩa roho arera makanitha. Guoko kwa Ngai witũ kwĩ wĩra-inĩ na nĩ gũkũruta wĩra, na gũtikwaga kũrũgama, na gũtikwaga kũhotana, no gũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Guoko gũkũ nĩ gũgũkũgitĩra, na guoko gũkũ no gũkũnine. Nĩ kũrĩ na kũgitĩra na nĩ kũrĩ na kũnina. Guoko kwa Ngai gũtirĩ na wonje kwĩ naguo, na matũ ma Ngai witũ nĩ maiguĩte mathaithana na mahoya maitũ. Na hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ ndĩramenya kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũteithia mũno. Cira nĩ wogometio. Ngai nĩ ekwerekera kũrĩa macira matuagĩrwo. Kamũrainĩ ga 16, ningĩ akĩona atĩ gũtiarĩ mũndũ mwerekereru, o na agĩkĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtaarĩ mũteithũrani, tondũ ũcio agĩtambũrũkia guoko gwake we mwene naguo nĩguo kũmũrehere ũhonokio, o na ũthingu wake ũkĩmũtiirĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ kamũrainĩ ga 16, atĩ ningĩ akĩona gũtiarĩ mũndũ mwerekereru, gũtirĩ mũndũ mwerekereru. Ngai arotũteithia. Na agĩkĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtarĩ mũndũ mũteithũrani. Bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrateithũra athĩni, gũtirĩ mũndũ ũrateithũra arĩa maratunywo mĩgũnda, gũtirĩ mũndũ ũrateithũra arĩa marĩ njera citũ, gũtirĩ mũndũ ũrateithũra ciana ici ciaciarirwo ci cionje ikĩhithwo nĩ aciari ao. Gũtirĩ na ateithũrani. Ateithũrani mathiĩte nakũ? Tondũ ũcio agĩtambũrũkia guoko gwake we mwene. Ĩ gũkũ guoko kwa Ngai, agĩtambũrũkia guoko gwake we mwene. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩguo kũmũrehere ũhonokio, o na ũthingu wake ũkĩmũtirĩrĩra. Guoko gũkũ kwa Ngai, twacokera na harĩa 59 kamũraini ka mbere, tũraria ũhoro wa guoko. Isaia nĩ acokera ũndũ ũyũ kamũraini ga 16, atĩ Jehova nĩ egũtambũrũkia guoko gũkũ, nĩ egũtambũrũkia guoko gũkũ, nĩ egũgũtambũrũkia arĩ we mwene. Guoko gũkũ gũgũtambũrũkio nĩ mwene kuo, na gũgũtambũrũkio nĩ Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kũrĩ andũ arĩa mahatĩrĩirio matarĩ na ateithũri, ũyũ Ngai nĩ aroka gũgũteithũra. Kũrĩ andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao na makaga mũmateteri, gũkũ guoko kwa Jehova gũgĩũka gũkũhonokia we. Kũrĩ andũ aya mahatĩrĩirio, makahatĩrĩrio, makahatĩrĩrio, makaga thayũ, ũyũ Ngai agĩũka gũkũhatũra, tondũ nĩ guoko gwake we mwene. Ndaratũmana, nĩ guoko kwa Ngai kũroka, nĩ hinya wa Ngai ũroka gũkũhonokia ume kĩoho-inĩ kĩrĩa wohetwo thĩinĩ wakĩo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega motugi, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Atĩ ningĩ akĩona gũtiarĩ mũndũ mwerekereru, gũtirĩ mũmbunge mwerekereru, gũtirĩ seneta mwerekereru ũngĩhota gũtetera athĩni a Ngai, gũtirĩ gavana mwerekereru ũngĩhota kũgiria mĩgũnda ĩtige gũtunyanwo makaunti-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka arũgame ithenya-inĩ rĩa Jusufu atuĩke gavana mwendi andũ na mwendi gũcokanĩrĩria na mwendi gũteithia. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ningĩ akĩona atĩ gũtiarĩ mũndũ mwerekereru, na agĩkĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtaarĩ mũteithũrani, tondũ ũcio agĩtambũrũkia guoko gwake we mwene nĩguo kũmũrehere ũhonokio, o na ũthingu wake ũkĩmũtiirĩrĩra. Guoko kwa Ngai nĩ gũgũkũhonokia. Guoko kwa Ngai nĩ gũgũgũtiirĩrĩra, tondũ nĩ guoko kwĩna hinya. Na tondũ guoko kwa andũ arĩa tũrũthĩrĩirie nĩ kuonju, nĩ kwagĩte thayũ, nĩ kwagĩte hinya, na handũ ha kũhonokia nĩ kũrũma kũrarũma gũgĩikagia mĩhuko. Atĩ mũndũ haha mũndũ angĩyoha rĩ ndangĩtonga, haha mũndũ angĩyoha rĩ ndangĩrĩa ngima nyingĩ, haha mũndũ angĩyoha rĩ, gũkũ bũrũri ũyũ wendaga mbĩa hiũ, wendaga bũrũri ũyũ wendaga mũndũ mũgĩ. Mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, kahĩĩ kogĩ tai nĩguo meranaga. Ngai arotũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. Agĩcoka akĩĩhumba ũthingu tarĩ gako ga kũgitĩra gĩthũri, o na akĩĩgitĩra na ũhoro wa kũhonokania tarĩ gĩtukũ. Agĩkĩgwata ũhoro wa kũrĩhanĩria tarĩ nguo ciake cia kwĩhumba. Haha nĩho hena thĩna. O na akĩĩrutanĩria na kĩyo ta ehumbĩte nguo ĩrĩa ndaya ya mbaara. Atĩ akĩĩrutanĩria na kĩyo, agĩkĩgwata ũhoro wa kũrĩhanĩria tarĩ nguo ciake cia kwĩhumba. Ũhoro wa kũrĩhanĩria wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Andũ a Ngai no mũgarũrũkire, mũrũgame njĩra-inĩ cia Ngai, mũrũgame ũthingu-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ ta kwĩhumba Ngai ehumbĩte nguo ya marakara, nĩ kwĩhumba Ngai ehumbĩte nguo ya ũru, nĩ kwĩhumba igũrũ rĩhumbĩte nguo ya kũrĩhĩria, nĩ kwĩhumba igũrũ rĩhumbĩte nguo ya kũmomora magongona mothe mohoi wa mĩhianano, mĩthingi yothe ĩhandĩtwo nĩ Shaitani, mĩthingi yothe ĩhandĩtwo thakame-inĩ, mĩthingi yothe ĩhandĩtwo, na nĩkĩo ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ nĩ njĩrĩgĩte kũmũruta. Nyũmba ici muonaga ndaihu ciakagwo Nairobi ngĩmwĩra, na ngĩ Ngĩhũrĩrwo tũthimũ tũingĩ mũno, ngĩrwo ndigane na ũhoro wa nyũmba icio. Nyũmba icio muonaga ciakĩtwo ndaihu, nderirwo ndikoige no ndikuga tondũ nĩ ndakiugĩte. Nyũmba icio muonaga ciakĩtwo ndaihu, ciakĩtwo ndaihu, gũtirĩ nyũmba ĩrĩkaga na ndĩũrage mũndũ, ndĩũrage bundi na bundi wa moko, tondũ nĩ yahandwo gĩtina-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, gĩtina-inĩ gĩa thakame ya mũndũ. Na yarĩkia ĩgacoka gũgatuĩka atĩ anga kwĩna mbũri ĩrarutwo ya cumuni. Ona nyũmba ici twakaga no gũgĩkoragwo na maũndũ ta macio. Ngai arotũteithia atĩ o thĩinĩ wa kamũrĩni ka 18, o ta ũrĩa ciĩko ciao itariĩ rĩ, ũguo noguo akarĩhana, nao arĩa matetanagia nake nĩo magakorwo nĩ mang'ũrĩka make, nacio thũ ciake nĩ kũgera agacigera ngerũ erĩhĩrie. O nao andũ arĩa matũire hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ akamagera ngero cia kwĩrĩhĩria. Nĩ thaa cigana pro? No tũrathiĩ wega? Oh, mathaa no maingĩ, nĩ tũgũkorwo twarĩkia, tũtigũteng'era. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega. Reke tũcokere kamũraini ga 17 nĩgetha andũ aya Ngai manyite. Pastor Grace agĩcoka akĩhumba ũthingu tarĩ gako ga kũgitĩra gĩthũri, ona akĩgitĩra na ũhoro wa kũhonokania tarĩ gĩtukũ, agĩkĩgwata ũhoro wa kũrĩhanĩria tarĩ nguo ciake cia kwĩhumba, ona akĩĩrutanĩria na kĩyo ta ehumbĩte nguo ĩrĩa ndaya ya mbaara. O ta ũrĩa ciĩko ciao itariĩ rĩ, ũguo noguo akarĩhana. He? Ciĩko ciaku ũrĩa itariĩ, mwene wĩra nĩguo aroka kũrĩhana. Ngai, Ngai tũiguĩrĩre tha. Wĩra ũrĩa ũrutĩte wa waganu nĩ ũroka kũrĩhwo, wĩra ũrĩa ũrutĩte wa ũthingu na ũtheru nĩ ũroka kũrĩhwo, magongona marĩa ũrutĩire Ngai wa Isiraeli nĩ ũroka kũrĩhwo. Na Ngai arotũteithia mũno, na Ngai atũhotanĩre mũno. Aiya, kamũraini ka 18, tareke tũthome. O ta ũrĩa ciĩko ciao itariĩ rĩ, ũguo noguo akarĩhana, nao arĩa matetanagia nake nĩo magakorwo nĩ mang'ũrĩka make, nacio thũ ciake nĩ kũgera agacigera ngero erĩhĩrie. O nao andũ arĩa matũire hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ akamagera ngero cia kwĩrĩhĩria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ aroririkana andũ ake, na Ngai witũ aroririkana kĩgongona gĩkĩ gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo noguo gũgekwo nĩgetha andũ metigagĩre rĩtwa rĩa Jehova kuma ithũĩro, ona riri wake kuma irathĩro-inĩ. Na nĩ ndonire nĩ mwagũrĩirwo mbũri na ndirĩgĩte kuona mũgĩcora na ithũĩro, irathĩro. Nĩ mwacorete harĩa. Ngai witũ aromũteithia mũno, na nĩ wega korwo wĩ haha rĩu nĩ ingĩacorera andũ aya ithũĩro na irathĩro kũrĩa Ngai aroka kũgerera. Na tareke ngwĩre, ritho rĩa Ngai gũtirĩ handũ rĩtarona, na ndũrĩ handũ ũkwĩhitha. Na o ũguo noguo Ngai witũ arenda umbũre na uge Jesu nĩ mwathani, na uge nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera, Ngai nĩ ekũnina mbara nawe. Kamũraini ga kaigana 19. Ũguo nĩguo gũgekwo nĩgetha andũ metigagĩre rĩtwa rĩa Jehova kuma ithũĩro, na riri wake kuma irathĩro-inĩ rĩa riũa, nĩ ũndũ agoka o ta karũĩ gegũtherera na ihenya mũno, karĩa kahuhũrĩtwo nĩ mĩhũmũ ya Jehova. Nĩ karũĩ gegũka kahora gathererete tarĩ karũĩ kahuhũrĩtwo nĩ mĩhũmũ ya Jehova, na gatikũmenyeka kũrĩa kambĩrĩria, gatikũmenyeka kũrĩa gekũrĩkĩrĩra, na andũ mekuona tarĩ o itherũ, tarĩ o ithako. Andũ mekuona haiya, anga nĩ, anga ti taguo, anga nĩ taguo, anga nĩ atĩa. Hĩ, ũgĩroka ũgĩcoka kũrora, Ngai nĩ arutire wĩra wake. Ikara wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete, tondũ njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, mũgendere wa Jehova, na ndanathomithia andũ ngamera ũhoro wa mũgendere wa Jehova, ũkoragwo wĩ karũhuho-inĩ karĩa ka ngoma ciaka, nĩguo Nahumu yugaga. Karũhuho kau ka ngoma ciaka ũthiaga ũgakoraga mũndũ akona akoiga ici nacio huho cia ngoma ciaka rĩ, ici nĩ ndaimono, na akambĩrĩria gwakũmithia. Ũcio nĩ mũgendere wa Ngai. Karũhuho kau rĩrĩa gathiũrũka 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 gathiũrũrũka, nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ andũ arĩa me roho-inĩ wa Ngai nĩ mataũkagwo na magatumũka kiugo makoiga ũyũ nĩ mũgendere wa Jehova. The time wa kũra na wamenya ũyũ nĩ mũgendere wa Jehova, kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekaga. Ta ithuĩ kũndũ kũingĩ kũrĩa twanathiĩ twanatongorio nĩ huho icio, na ũgakoraga nĩ gamũtongoria, nĩ kamũtongoria, nĩ kamũtongoria, Na kũndũ kũingĩ kũrĩa twanahanda igongona rũhuho rũu rwanatũtongoria nĩgetha tũmenye mũgendere wa Jehova. Hau tiho tuma, nĩ tondũ ũtungata ũyũ wĩ ruo na nĩ ũrĩ thĩna waguo na nĩ ũrĩ thogora waguo. Kamũraini ga twendi gĩkoiga atĩrĩrĩ, na akinye Sayuni akĩrĩ mũkũrũ wa andũ akuo, ona akinye kwa andũ a Jakubu arĩa merirĩte magatiga kwagarara watho. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, atĩ Ngai nĩ egũkinya Sayuni akĩrĩ mũkũri wa andũ akuo. Ngai nĩ aroka gũkinya Sayuni yaku, nĩ aroka gũkinya itũra rĩrĩa ũrĩ na nĩrĩo Sayuni ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na aroka gũkinya nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩgetha atuĩke mũkũri wa andũ a kũu arĩa maraigua kiugo gĩkĩ, arĩa meharĩirie guoko gũkũ kũmahonokia. Ngai aroka gũtuĩka mũkũri waku, aroka gũtuĩka mũkũri wa andũ aku, aroka gũtuĩka mũkũri wa ciana ciaku, wa mũthuri waku, wa mũtumia waku, aroka gũtuĩka mũkũri wa mũtũrĩre waku. Andũ arĩa marĩ Sayuni, na andũ arĩa marĩ Sayuni nĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ ũroka gũkũrwo nĩ Ngai, na kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte, tondũ nĩ gũkũrwo ũrakũrwo nĩ gĩgũcoka moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩaku gĩkũhatĩrĩirie, Ngai nĩ egũtũma ngoro ĩno ĩkene. Ngai nĩ aroka gũkũra andũ ake, tondũ nĩwe Ngai witũ, na nĩwe Ngai ũrĩa twetereire, na nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Reke tũcokere kamũraini ga twendi nĩgetha ũnyite. Na akinye Sayuni akĩrĩ mũkũri wa andũ akuo, ona akinye kwa andũ a Jakubu arĩa merirĩte magatiga kwagarara watho, arĩa merire, arĩa merirĩte. Ũguo rĩ, thĩna ũkĩoneka rĩ, andũ arĩa merirĩte rĩ, thĩna ũyũ ndwĩmakora. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ aroeka maũndũ manene, Ngai ũyũ arotwarana hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Atĩ ũhoro wakwa rĩ, ta reke tũcokere kamũraini ga twendi nĩgetha andũ aya Ngai manyite. Na akinye Sayuni akĩrĩ mũkũri wa andũ akuo, na akinye kwa andũ a Jakubu arĩa merirĩte magatiga kwagarara watho. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũcio nĩguo mũgambo wa Ngai. Ibuku rĩu na tũkwagĩrĩirwo gũkinyia hau, no reke tũthome kamũraini ga twendi wanu. Ningĩ Jehova ekuuga atĩrĩ, ha ũhoro wakwa rĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndĩkanĩire nao, atĩ roho wakwa ũrĩa ũtũire nawe, nayo ndũmĩrĩri yakwa ĩrĩa ngwĩkĩrĩte kanua umbũranĩre, ndũrĩ hingo ũgatiga kumbũranĩra ũhoro wacio, ona kana ciage kumbũranĩrwo na tũnua twa andũ a rũciaro rwaku, ona kana tũnua twa andũ a rũciaro rũu rwa rũciaro rwaku, gwata rĩu nginya tene na tene. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩkĩo ngũthomeire maũndũ macio, point icio ngũhighlightĩire, na ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũtekũhunjia Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũtekumbũrĩra ũrĩa ũngĩ oige atĩ Jesu nĩ mwathani. Gũtirĩ mũndũ rũrĩmĩ rwake rũtekũhotithio. Na ndakwĩra, korwo nĩ ũkũririkana atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ ekwĩhokerwo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtekwĩhokerwo kĩheo gĩa ũtungata nĩ Ngai mahinda marĩa tũrĩ. Ngai agĩta andũ ake, Ngai agĩthura andũ ake, ũrotuĩka wa gũthurwo, ũrotuĩka wa kwamũrwo nĩ Ngai. Ngai akĩheana hinya, Ngai ũyũ arotuĩka wa gũkũhe hinya. Ngai agĩtuĩka wa kwamũra na Ngai arotuĩka wa gũkwamũra. Ngai agĩtuĩka wa kwaria, Ngai agĩtuĩka wa gũtũma umbũranĩre. Ngai witũ arwĩkĩra rũrĩmĩ rwa kumbũranĩra na kuga Jesu nĩ mwathani, na rwĩkĩrwo hinya mũno, na rũhote kũmemerekia ngumo ya Jesu, na rũhote kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Atĩ Jehova nĩguo ekuga, hinya ũyũ wake nĩ ekũũrekereria kũrĩ andũ nĩgetha mahote kumbũranĩra, nĩgetha mahote kwaria mũgambo wa Ngai, na nĩgetha mahote kuga ũnene wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ twataũkwo ũhoro wa guoko gũkũ kwa Ngai, na nĩ twataũkwo ũhoro wa guoko kwa Jehova, na nĩ twataũkwo ũhoro wa ũrĩa Ngai arenda tũikare, na nĩ wanyita maũndũ me thĩinĩ mũno marĩa Roho wa Ngai atũteithia kũmenya atĩ tũtaũkwo mũno na tũikare twĩharĩirie mũno na tũtikarũmĩrĩre mũingĩ nĩgetha tũthiĩ tũgeke ũru. Rekei tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũraga tene na tene, amina. Na ndũkagĩo nĩ guoya, na ndũkagĩo nĩ, ndũkagĩo nĩ guoya, ndũkagĩo nĩ roho wa guoya. Kwĩ mũndũ gũtũhete maandĩko macio me thĩinĩ wa Isaia 40. Ngai witũ agũteithie na agwĩke wega. Na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩ, guoko gũkũ kwa Ngai nĩ kwaruta wĩra meciria-inĩ maku, na nĩ kwaruta wĩra ũtũũro-inĩ waku, na nĩ wacenjia wĩ mũndũ ũngĩ. Na rũrĩmĩ-inĩ rũrũ kiugo gĩkĩ ũguo kĩrarĩkĩrĩria rĩ, nĩ rũkumbũra na ruge Jesu nĩ mwathani. Nĩ rũkumbũra na rumbũranĩre mũno mũno ũhoro wa matu-inĩ, na rũtheremie mũno riri wa Mũrungu ũrĩa ũtariĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. Kei tũcokie ngatho. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Isaia 59. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũhĩgia narĩo na nĩ watũhe ũtaũku narĩo. Mwathani, kiugo gĩkĩ reke kĩingĩre meciria-inĩ maitũ, reke kĩingĩre ngoro-inĩ citũ, na reke gĩtuĩke kĩguni ũtũũro-inĩ witũ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Kĩrĩa gitũ kĩohetwo nĩ kĩohore, Ngai wakwa mwathani wakwa kĩrĩa ũrenda gũthura nĩ ũthurĩte, na wega waku nĩ ũtũiganĩte. Ndahitha ndungata ici mwathani moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere, mekĩre hinya, mahe ũhotani, wega waku reke ũmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Na nĩ ndona Rebecca wa Mũira, Ngai akũrathime. Margaret wa Ngarĩ, amen. Ani wa Rũtomo, Ngai ndahoya ngorwo ũmwe wa ũrĩa ũgũthura nĩ ũndũ wa ũgoci waku. Ngai akũrathime Ani wa Rũtomo. Fresia Ndara, amen. Anicia Njerũ, amen. God Child, amen. Anigiria ni Mũndĩritũ, Mũndia wa Ngeci, Favor C Blessed, Blessed Lady, Morris Bogo, Florence Mũrĩithi, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Mark Kariũki, Ngai amũrathime. Ruth Kanja, Morris Bogo, Damaris Wangũi, Anicia Njerũ, Ngai amũrathime. Coka mwena-inĩ wakwa hanini wa Facebook nĩgetha tũgwete marĩtwa maigana ũna. Facebook page, Facebook, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Elizabeth Mũigai, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Alpha Terry, nĩ ndakuona. Judy Njoroge, nĩ ndakuona. Doris, wambata na igũrũ. Doris Mwangi, ndiramenya harĩa ũrĩ. Doris Mwangi, Mĩrĩkĩirwo, ici tũtikũthomete. Nancy Kũng'ũ, Alpha Terry, Tony Kamau nĩ ndakuona, Cikũ Njoroge nĩ ndakuona, Nancy Kũng'ũ nĩ ndakuona, Jane Koikai nĩ ndakuona, Tony Kamau, Anjineta Mbũrũ, Ngai akũrathime, Phyllis Ndung'u, Nice Hope, Mũcai Mũciri nĩ ndakuona, Jane Koikai, Esther Kĩnuthia, Mĩrĩkĩirwo, Judy Njoroge, Ngai akũrathime, Ngai amũrathime mũno inyuothe na mwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake inyuothe mwĩ page-inĩ yakwa ya Facebook, arĩa mwĩ Facebook-inĩ yakwa, channel-inĩ yakwa ya YouTube, Ngai amũrathime. Na wĩre mũrata a subscribe tondũ we nĩ ũgĩ-subscribe-ĩte, na nĩgetha tũihũrie na mbere yendekanaga nĩ YouTube, tondũ ndĩretĩkia kuma next week tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhunjia ihunjio cia nja kanitha-inĩ kũrĩa ndindaga njatha-inĩ. Ũhoro ũrĩa tũreka kũu nĩ tũrĩmũrehagĩra live. Arĩa mokaga kũruta magongona mao kũu marĩ mabũrũri ma na nja, ũndũ ũcio ndĩrĩwoyaga live nĩgetha andũ aya matuĩke andũ a kũ build confidence na kĩgongona kĩa Ngai. Na kĩgongona gĩkĩ nĩ kuohora gĩkuohora cioho ciothe iria andũ a Ngai mohetwo. Okorwo nĩ igongona rĩaku waruta, ngakuoera live rĩkĩrutwo, tũkĩhoya hamwe, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ tũrĩkoragwo na service mahinda marĩa tũkwamũra kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, kana nĩ mathaa ma rũcinĩ kana nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, mathaa merĩ nĩ enough kana ithaa rĩmwe nĩ enough, nĩgetha tũkamenya nĩ tũraruta magongona maya, nĩ tũreka ũndũ ũyũ, nĩ tũrarũgama na ũndũ ũyũ. Ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ atwĩhokeire maũndũ macio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene kũrĩ andũ anyu matũrathimĩte na kamera ici, na nĩ nginyu rĩu harĩa irĩ nĩ nginyu, na nĩ nyonete hinya na guoko kwa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtheremetie, nĩ ũtũmĩte wĩra ũyũ ũthereme na njĩra nditũ. Naguo ũndũ ũyũ nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtũma Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa Sunday nĩ njũĩ nĩ mũgakorwo mũrĩ hamwe na Reverend Rachel kuma gĩthaa gĩa thinacara nginya mathaa-inĩ ma thaa thita, mũgĩkorwo hema-inĩ ya gĩtũngano. Ngai amũrathime. Tũrarĩ tũkorwo nake no nĩ oima mũnogu mũno, ndamũrora nani ndamũiguĩrĩra tha, ndakiuga tu akĩhurũke, na Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ Pastor Grace nĩ amũnyitĩrĩra. Na rĩu ndĩrenda gũcokeria Pastor Grace nĩgetha tũhingĩre na mahoya. Na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Ndagĩka nyinyi, tũtigĩte ndagĩka cigana? Ndagĩka 3. Pastor Grace, ũkĩgeithagia andũ aya Ngai. Nĩ thengio mũno mũthikĩrĩria witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 1:30 o nginya rĩu ciehanda thaa 3. Ngai wa muoyo amũrathime na Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkagĩra o mũthenya o mũthenya kwamũra mathaa manyu. Angĩ mũkoragwo mumĩte wĩra mũrĩ anogu, no mũkaigua nĩ mũkwamũra mathaa manyu na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Na inyuĩ mwĩ nja wa bũrũri wa Kenya, o mathaa marĩa kũrĩ mabũrũri macio ma nja wa Kenya, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩrutagĩra na kũigua nĩ mũkwenda nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega. Na tondũ nĩ twathomithio na Ngai witũ nĩ aria atĩ guoko gwake ti kuonju, atĩ no kũremwo nĩ kũhonania, ona kana matũ make matirĩ na njika, atĩ no mae gũtũigua. Harĩa tũgwĩka na ithuĩ nĩ kũgĩa tũkũgĩa na wĩtĩkio, nĩ tondũ wĩtĩkio nĩguo wĩkaga maũndũ mothe na nĩguo tũhotithagia marĩa mothe twarĩkia gũbundithio nĩ Roho wa Ngai. Na tondũ Ngai nĩ aria kũhĩtũkĩra dadi witũ, na inyuĩ mũgĩe na gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa mothe mũrarĩ namo, atĩ Ngai witũ guoko gwake ti kuonju, nĩ gũgũtuĩka gwa kũhingia, namo matũ make nĩ maigua. Haitũ no kũmũrekereria nĩgetha atuĩke wa kũhingia. Rekei tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa mũno makĩria, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Nĩ thengio mũtũra muoyo nĩ tondũ wa thikĩrĩria aitũ Mwathani, aya wamũrĩte na ũgathura ihinda rĩrĩ mũtũra muoyo, na ũgatwĩkĩra gĩkabũ kĩmwe Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩa Theophilus Online TV. Jehova, ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia na ndakũnenehia nĩ tondũ wao Mwathani, marĩ bũrũri wa Kenya na marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarario igũrũ rĩa andũ aya mũtũra muoyo. Nĩ thengio Ngai wakwa nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ona nĩ tondũ wa wiki ĩno mũtũra muoyo ũrekereirie Mwathani ũtungata waku Ngai, na ũkarekereria ũrutani waku Mwathani na njĩra ya magegania Ngai. Ũgatwĩra Mwathani na ũgatũmĩrĩria mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ gũcũthĩrĩria ũracũthĩrĩirie ngoro citũ Mwathani, ũkona cinamĩte, ona ũkona ciũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, ona angĩ ũkona tũkinyĩte mũthia Ngai. Ĩndĩ ũraharũrũkĩria ndũmĩrĩri yaku Mwathani kũhĩtũkĩra ndungata yaku Mwathani Bishop John Gĩthirĩ, ũramwarĩria Mwathani na mũgambo na nĩgetha arĩrie andũ aya aku Mwathani, amere atĩ guoko gwaku ti kuonju, atĩ no kũremwo Mwathani nĩ gwĩka, ona kana matũ maku matirĩ na njika atĩ nĩ magĩte kũigua mabataro Ngai, na makaga kũigua mathĩnĩka na merirĩria ma ngoro citũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarario Ngai. Nĩ twakũnenehia na nĩ twagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtwarĩria kũrĩa watwarĩria kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Mwathani ndũmĩrĩri ĩno yaku mũthamaki ũrĩ tha mũthenya wa Monday o nginya rĩu mũthenya wa Friday mũtũra muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩno yaku Ngai, andũ aya aku Mwathani nĩ ũmarutĩte njĩra yaku Mwathani ũrĩa megũtwarana nawe Ngai, na nĩgetha guoko gwaku Ngai gũkorwo igũrũ rĩa andũ aya Baba. Andũ aya aku mũthamaki wa thamaki nĩ ũmakanĩtie kũrĩa mabatarĩte gũkanio Ngai, mũtũra muoyo nĩ ũtũcokereirie kũrĩa tũbatarĩtie gũcokererio Ngai, na nĩgetha gũtũ gwaku Ngai ũkũinamĩrĩrie nĩgetha twagwĩta Ngai witũ ũtũigue na ũtwamũkĩrie Baba. Na ithuĩ mũtũra muoyo twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra ya magegania, tũgĩgũthaitha kiugo kĩrĩa warekereria mũtũra muoyo thĩinĩ wa wiki ĩno Ngai, ũtũme kĩgĩe thĩinĩ wa ngoro citũ mũtũra muoyo, na nĩgetha kĩrirũkage thĩinĩ wa ngoro citũ Baba, na nĩgetha tũgĩthagumagie mahinda-inĩ marĩ mothe Ngai witũ, gĩtuĩke gĩa gũtũtongoria mahinda-inĩ marĩ mothe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarario. Nĩ thengio Mwathani nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ngombo na ndungata ya wĩra waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũhe ũũgĩ na ũguũrio mũtũra muoyo. Nĩ thengio Ngai wakwa nĩ tondũ wa kũmũharũrũkĩra na njĩra ya magegania Ngai, agakinyia ndũmĩrĩri yaku Mwathani kũrĩ andũ aya mũtũra muoyo marĩ bũrũri wa Kenya na marĩ mabũrũri matiganĩte Baba, kũringana na wendo waku Ngai. Ndagũcokeria Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Na rĩu mũtũra muoyo nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa thikĩrĩria aitũ Mwathani, nĩ tondũ wa wĩrutĩri mũnene ũrĩa makoretwo makĩrutĩra Ngai, magakorwo mũthamaki ũrĩ tha makĩima mathaa mao Baba, na nĩgetha maigue ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Angĩrokaga mũtũra muoyo na agakora arĩ o wika kana tũrĩ o ithuerĩ Mwathani, ngoro yake Mwathani nĩ ĩngĩrainamaga Ngai. No tondũ andũ aya Mwathani nĩ wĩkĩrĩte kiugo thĩinĩ wao Mwathani, makagĩa gũkwenda na gũgwĩtigĩra na kwenda gũkũmenya makĩria Baba, nĩkĩo matirĩ macererwo nĩ mũthenya oro na ũmwe mũtũra muoyo gũkorwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ na nĩgetha tũigue uge waku Ngai. Marathimage nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, mekage maũndũ mega na ma ũtugi Baba. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarario Ngai. Na rĩu mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ watũkinyia haha Baba, kwenda kũneana thikĩrĩria aitũ moko-inĩ maku Ngai. Ona ngĩneana ngombo na ndungata ya wĩra waku moko-inĩ maku Bishop John Gĩthire Mwathani, ũgĩthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra Baba, ũgĩthiĩ na mbere na kũmũhũthĩra Baba, ũgĩthiĩ na mbere na kũmũhe ũgĩ waku Ngai na ũtaũku wa kiugo gĩaku Ngai, agĩtungatĩra na akĩrĩithia ngoro ici mũthamaki ũrĩ tha iria mwĩhokeire mahinda-inĩ maya mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Ona mũtũra muoyo no ngũneana ndungata yaku Mwathani Reverend Rachel Wangari Mwathani, na kũrĩ we hwainĩ mwega mũtũra muoyo, ũgĩka andũ aku maũndũ mega na ma ũtugi Baba, onake ndũkariganĩrwo nĩwe mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Wĩrĩithĩrie andũ aya aku mũtũra muoyo, arĩa megũkorwo magĩthiĩ kũhurũka itanda-inĩ ciao, merĩithĩrie Baba, arĩa mũtũra muoyo marĩ mawĩra night shift Jehova Jire, marĩithie nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Ona arĩa kwao kũrĩ mũthenya mũtũra muoyo, marĩithie nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũtũtungatĩre kũringana na wega na ũhotani wa rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega ndĩmwĩre no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai egũtũteithia. Pastor Grace, nawe Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Namba citũ cia thimũ nĩcio icio, hena namba ya Reverend Rachel hau igũrũ 0721237982, ĩyo nĩ ya Reverend Rachel. Yakwa nĩ 0720443464. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twĩna paybill harĩa mwena ũrĩa, na andũ nĩ maroria ĩhũthagĩrwo atĩa. Oya thimũ yaku ngwĩre ũrĩa ĩhũthagĩrwo. Ingĩra hau M-Pesa-inĩ, waingĩra hau M-Pesa-inĩ ũingĩre paybill number, ĩkĩra 1000, no gũkũruta ndĩrakũruta. Wekĩra 1000 yetia account, wandĩke tithe kana offering kana wandĩke rĩtwa rĩaku na kana sacrifice. Ngwĩciria rĩu nĩ wanyita ũrĩa ĩhũthagĩrwo, ũguo ndĩrĩ na maũndũ maingĩ, no kuoya ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa harĩ M-Pesa o rĩu thaa ici, nĩgetha twĩke practical. Kana ti wega kũmera na meke kĩrĩa, wĩke ũndũ ũcio practically. Ũingĩre hau M-Pesa-inĩ, ũthiĩ harĩa paybill number, paybill, lipa na M-Pesa, ũingĩre paybill number-inĩ. Waingĩra paybill number-inĩ, wĩkĩre namba ĩrĩa nĩ ĩgwĩtia account number, ĩtie mbeca iria ũrenda gwĩkĩra wĩkĩre, ongorwo nĩ 10,000, ongorwo nĩ 30,000, ongorwo nĩ 1,000,000, ongorwo nĩ 5,000, ongorwo nĩ ciringi 3, gũtirĩ kĩndũ ĩkũrega kuoya. Ũcoke rĩu wetio account number, wetio account number no wĩkĩre mahoya ma hwaĩ-inĩ, no wĩkĩre gĩcunjĩ gĩa ikũmi, no wĩkĩre sacrifice, no wĩkĩre rĩtwa rĩakwa, no wĩkĩre rĩtwa rĩaku, no wandĩke ũndũ o wothe. Account number no wĩkĩre ũndũ o wothe, no wĩkĩre namba yaku, yakwa, o ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Na ngũgĩciria ũndũ ũcio rĩu nĩ wakĩnyita wega. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Good night and bye bye. Amen.